Tawa ũyũ ũrĩ taũni-inĩ ya Lokumkum kaunti-inĩ ya Baringo wakirwo nĩ mũmbunge wa kaunti Florence Jamatia ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria onjoria taũni-inĩ ĩno gũtwarithagia na mbere biacara ciao ona andũ mayaingĩra na wa mũthingi kũgacĩrithia ũgitĩri. Ũkũngũĩri wa umithio ũrĩa ũreheire wonjoria taũni-inĩ ĩno ũrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka aikari na ahũri a biashara. Kwa sababu hapo awali hatukukuwa tunakaa zaidi ya saa 3, tunafikisha biashara yetu saa 3 hapa ama saa 2 tunaenda kwa sababu ya giza. Lakini siku hizi unakuta ambaye wale wafanyi biashara katika eneo hili wanaendeleza na biashara zao mpaka karibu saa 4, hata wengine hata saa 5. Mimi nafanya kazi na salon. Wakati hita haikukuwa unapata juu nimeajiriwa pale ninafanya salon sina yangu. Unapata maybe boss anataka kufunga salon yake aende na maybe hujamaliza kazi yako. Sasa inakuwa challenge juu hakuna taa, inabidi sasa munafunga tu kazi. Ucokete gukorwo ri wa mwanya hari guteithĩrĩria gukinyanĩria gĩthomo mwena ũyũ. Arutwo maheo wĩra wa kũrutĩra mũciĩ nĩ mwarimũ mokaga kwĩkĩra haha marũgamĩrĩrwo nĩ aciari ao na magĩteithanagia gatagatĩ-inĩ kao ene. Sina hiyo uwezo ya ku-access taa. Napata natoa mtoto wangu nje namfunza homework namsaidia anamaliza tunafunga tunaenda. Wanafunzi wa Loiti Primary School ambaye wengi wao ni D scholars. For standard 1 labda mpaka standard 5, standard 7. Tunakuta ya kwamba baada ya jioni wanafanya homework tu karibu katika hapa. Mĩciĩ-inĩ mĩingĩ gũtirĩ thitima mwena ũyũ na aingĩ nĩ arĩa mahũthagĩra kanyitĩra, na tondũ wa thogora wa maguta ma tawa aciari aingĩ monaga ta gũkorwo na tawa wakĩtio kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ arĩ wanangi. Ũguo o mũndũ agĩrĩire gũkorwo arĩkĩtie mĩhang'o yake ndume ĩkĩingĩra na ũndũ ũrĩa ũtahingĩte ũkaga kũrĩkĩrio tawa-inĩ ũyũ. Itũra rĩrĩ rĩrigicĩirio nĩ ũgemu wa mĩambato na mĩikũrũko ya kaunti ya Baringo, ĩndĩ ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ aici a mahiũ ũikaraga ũgĩcambicũraga ũthaka ũyũ, no aikari a matũra marĩa marigicĩirie taũni ya Lokumkum maroiga atĩ gũkoragwo marĩ hamwe rungu rwa tawa ũyũ hakuhĩ o hwaĩ-inĩ no kũmateithĩrĩirie kũguoyohia arĩa matabanagia tharĩkĩra. Umithio wa matawa maya harĩ kũgacĩrithia gĩthomo noguo wonekanĩte matũra-inĩ ma Loruk, Ilngarwa na Chomorongion. Ona kũrĩ o ũguo, aikari na ataaramu a gĩthomo kaunti-inĩ ya Baringo maugĩte atĩ njĩra njegega ya kũhũthĩria arutwo gĩthomo nĩ kũmehereria gĩtangĩko gĩa kwambĩkaga kambĩ ya gĩthomo rungu rwa matawa maya na njĩra ya kũgucia thitima mĩciĩ-inĩ mĩingĩ ta ũrĩa kwahotekeka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.